Mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki itũ a mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria athure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ bursary tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kũheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30 40 mĩthiru, rũĩ rũu rwarĩ na thamaki, rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles, no rĩu ona ciũra rũtirĩ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa bengi gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Bankers Association KBA nĩ rwacũngĩire ciringi birioni 194 na mirioni 810 thĩinĩ wa thebo ya bũrũri thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Thĩinĩ wa mbeca icio, gĩcunjĩ kĩa 8.9 harĩ igana nĩ cia mbeca cia igoti iria marengagwo kũrĩa bengi 36 na honge ingĩ cia kĩgĩna cikĩnyita itemi harĩ gũkinyanĩria mbeca icio. Riboti ya rũhonge rwa KBA yonanĩtie harĩ ciringi 100 iria bengi ciarĩhire, ciringi 38 na mang'otera 50 ciarĩhirwo ciĩ ta igoti. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Bankers Association Raymond Molenje augĩte riboti ĩno yonanĩtie itemi inene rĩa bengi ũtonga wa bũrũri. So even as we talk matters tax, what can we be able to do to revive our purchasing power so that we can be able to be more productive as an economy, and with more production, KRA will smile all the way to the bank. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa kũgania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩwe Nderitu Mũrĩithi nĩ gũte bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikoretwo na umithio gũteithia bũrũri gũkũra. The role of financial institutions is crucial to the functioning of the economy. Well done, both paying and collecting a total of 194 billion, so 194.81. And I agree that this is talking about your responsibility as a sector, it is talking about your contribution. Ngorono ya wonjoria. Ũgathĩria wa wonjoria thĩinĩ wa nenda-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩguo ũrakũra na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa thĩ. Kũringana na riboti ya PwC Africa Entertainment yonanĩtie thũgũrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana oro mwaka. Ũkũria nĩ ũkoretwo ũgĩteithia gũkũra kwa rũhonge rwa gũcanjamũra na nyũmba cia mohoro kũrĩa rũtanyĩtwo gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 5.2 harĩ igana gatagatĩ ka mwaka wa 2025 na 2030. Ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ kuongerereka kwa namba nene ya Kenya arĩa marahũthĩra thimũ oro hamwe na namba nene ya yuthi. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩcũngĩrĩire bũrũri wa Kenya gũkorwo ũgĩkũrĩkana thĩinĩ wa ũhũthĩri wa gũkinyanĩria wa nenda-inĩ thĩinĩ wa thĩ. Na macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri, na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai, andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩwe. Ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩ twagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Rĩrĩa wahuhĩrĩria irio ciaku ndawa ya kũraga tũrũngi na tũtambi, wĩragwo weterere thikũ cigana ũna nĩguo ũtue, ũruge kana ũtware thoko. No nĩ ũĩ atĩ rĩu kwĩna ndawa ũrahuhĩrĩria irio ciaku ũmũthĩ na rũciũ no ũtue, ũruge na ũtware thoko, ũkendie na ti ũgwati mwĩrĩ-inĩ waku. Ndawa ĩno ĩtagwo Agripest kuma Kapi Limited. Agripest ti ũgwati kũrĩ we mũhũthĩri, yũragaga tũrũgi na tũtambi tuothe tũrĩa tũthũkangagia mĩmera yaku. Ĩrarũmbũiya mũrĩmi wothe na ĩronekana na ithimi cia kuma miririta 50. Nĩguo ũmenye maingĩ megiĩ Agripest, nyitanĩra na Inoro FM oro mũthenya tũkĩhagaria. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara, ũgũbatara ũkui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Ona riũa rĩakana makĩria, mbura ĩcererwo nĩ kura, mbembe ciaku ikoragwo na irio na hinya rĩrĩa wahũthĩra mbembe cia Duma 419 kuma Seedco. Ikũraga na gatagatĩ ga thikũ 90 na thikũ 101 na ĩgakũhe makĩria ma ngunia 38 cia mbembe harĩ o ĩka. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725 658 930. Nĩ ũnjĩkĩte wega, ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gociro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Coop Bank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coop Bank tutakupigia kutoka namba mbili tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, Always true. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga, matatũ-inĩ no mcĩrĩri, thoko-inĩ no mcĩrĩri, jeshi ya nduthi no mcĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Rwĩmbo ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. He rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova Baba, Ngai nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega, Jehova Baba wakwa, mwega. Ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ũtungata-inĩ, Ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩndonete mũico ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ, ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nĩ wega, oh, nĩ wega, cerera babo, ũtuĩkĩte Jesũ, Jesũ, nĩ wega. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova. Ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. He rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova. Ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova, Baba, Ngai nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Jehova, Baba wakwa, mwega. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ, ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩndonete mũico ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ, ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nĩ wega, oh, nĩ wega, cerera babo, ũtuĩkĩte Jesũ, Jesũ, nĩ wega. Shetarabazia, tuĩkĩte mũrata, mũrata Jesũ ũrima, ndwandigire arata mandiga. He, nĩ wega, iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ. Irĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo. Wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩngũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Thirĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo. Rima wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩngũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Jesũ we, Jesũ tuĩte, ũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ. Rĩu njuge atĩa menyithio ũyũ ũkuĩte ngoro, atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki. Ruo rũu ti ruo werũ gũkũnina, iguithia ngoro. Yaku kũrĩ na mwĩhoko. Rĩu njuge atĩa menyithio ũyũ ũkuĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki. Ruo rũu ti rwa werũ gũkũnina, iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko. Wega wega oh. Jesu ni wega, ni wega Baba. Oh, Jehova nisi Jireh. Wega wega wega. Wega wega mũno. Wega wega mũno. Ũrĩra baba. Ndakwĩra nĩ wega, nĩ wega nĩ ũrĩa wĩkĩte. Jehova na ndinakwĩra nĩ wega mwaka ũcio wathira. Nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Oh, ramaboshirarara rekayantereboshia. Ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ. Nĩ wega ĩrĩrĩrĩrĩrĩ. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega mbura ĩraurire na twĩ muoyo. Nĩ wega Jehova, tũtigaine, tũtigaine gũkwĩra nĩ wega. Hey, Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Jehova nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ mwaka mwerũ. Asante sana etagwo Apostle Sammy K ero etagwo nĩ wega thaa inya mũthikĩrie kĩhanda wega na ndagĩka 27 ũyũ nĩ mũciĩ ũtugino Inooro FM akĩrĩ kiumia kĩerũ. It is a brand new week. In fact nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wa October. Harĩa hothe ũrĩ, how are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? How was your weekend? Ilikuwa namna gani? Karibu karibu sana. Rĩu nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka mathaa nĩ matatũ kuma thaa ici kinya cia thaa mũgwanja cia mĩaraho. Tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko. Karibu sana. Oh yes. I thank you, Jesus. Twi live mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twi live YouTube Inooro FM. Karibu sana. Thiĩ kũrĩa kwa SMS 22989 reke tumenye we how is your Monday morning. Reke tumenye we kana nĩũrokire kũmatha tugaitie naguo nĩ ithayo ici na ĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione twacione irũmio moko ciarũmio moko nake Ngai atũteithie gũcira matauga amen. Mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na to ũguo tu, ona kiumia no kĩerũ gĩkĩ. Tuga wokĩra rũcinĩ wakorwo na hinya wa kũrangithia magũrũ maku thĩ nginya kumagara na gũthiĩ kũmatha, ĩraka Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida ona ti kwagĩrĩra aca wa matha. Tugaga nĩ tha na ũtugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ, na tũcoke tũhoe favor yake ĩtindanie na ithuĩ kũu tũrokire. We wĩ thoko-inĩ ũgĩthogora kana ũkĩendia, good morning. Hau nĩho Ngai arĩ ũmũthĩ. We ũthiaga na matatũ, aitha wĩ donda kana wĩ ndereba ona kana wĩ mũthii, Ngai e handũ hau. We wĩna ngara ciaku, mũkawa waku, gatuka gaku, saruni yaku, we harĩa ũrĩ hau ĩtĩkia hau nĩho ũkũmathĩra, hau nĩho ũgũcionera. Toguo tu gwĩtĩkia atĩ gwaku ũmũthĩ nĩ gũkũnunga gĩtũngũrũ hau ti hega. Na tondũ nĩ twakũra, reke twambe tũringithie gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ. Rũrũ nĩ rwa gũcokia ngatho. Tũkĩra Ngai nĩ thengio, ũgima wa mwĩrĩ, thayũ wa ngoro na meciria, tugaga ti kawaida. Good morning, ah. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. He rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini Iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa nĩnduĩkĩte rwĩmbo rũtoria wakwa Jehova Baba Ngai nĩ wega nĩũtuĩkĩte mwega Jehova Baba wakwa mwega ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega Oh, nĩ wega Nĩ wega Nĩ wega Nĩ wega Nĩ wega Asante sana Apostle Sammy K rĩu tũhana ũguo twĩ tayari kũmatha ngũnyitĩgani oro rĩngĩ ngwĩra njĩtagwo kĩhiki wa Karesh kana wa Karĩndĩ wa Ndeithi niĩ mũthikĩria ndĩ sawa my weekend was amazing rĩu ndoka tũmathe tũcarie indo nĩ mũico wa mweri mũico wa mweri ũka na maũndũ maingĩ rent ciana ciĩ mũciĩ rĩu haha tabaka no nginya tuone indo na tũtonge in Jesus name. Hallelujah. Oh yes, how are you? I'm very very fine. Good to see you. Good to see you too. Hena team iranegena online nĩ ũndũ wa sound. ah? Mauga tokeni live. Mauga mũtikiume nĩkĩ tũmuone haha mũkĩaria ũũ ũũ na ciĩko na tũtiramoigua. Mabundi a mĩtambo me haha Ĩĩ. ona wanjirũ wa goco arĩ o haha Eh. nĩ njũĩ nĩ makũmathondekera sound ĩyo nĩguo tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ in the meantime Yes, I. reke twambĩrie kũmatha rĩu kuma thaa ici nginya thaa mũgwanja cia mĩaraho akĩrĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka. How was your weekend? My weekend has been beautiful. Ehe. Ngoretwo ndĩ just within Nairobi ndiumĩte nja wa Nairobi gũikara hanini kuorana na arata akwa ũgacemania na manukuza hanini ũgacemania na mũcina wa Chemist Water hanini maũndũ magathiĩ ũguo meigĩte. Na niĩ ngoretwo o hau nyũmba ũguo ũguo kuma kũingĩra kuma kũingĩra ndiumagarĩte. Ĩĩ. Ona ũkoretwo indoors. Ĩĩ ngoretwo indoors. Ndirenda gũthiĩ haraihu. Nĩkĩ? Yeah? Nĩkĩ? Ndirenda gũthiĩ haraihu tondũ hena kamuvi ndĩrarũmĩrĩra hau. Ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ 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 we Wenda kũnduma rĩngĩ na nĩndakũrokeria kĩgima na mere ndakwĩra atĩa kĩretwa kĩhota tene nĩ aciari aitũ Ona ona matiamenyaga. matiiguaga nĩkĩ mareka cũcũ nginya mũthĩ no etaga mũndũ Nyamũ Ona ĩyo? nĩ etaga ngũ nginya ngũkũ ngũkũ ĩngĩthiĩ gũkanya ĩrĩa ĩngĩ nĩ amĩtaga ũguo Akamĩra. I know. Otherwise ndirĩ na ũru Ngai nĩ mwega Ĩĩ. hĩndĩ ciothe akĩrĩ mwega Ĩĩ, nĩguo nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ mwaka nĩ ũthirire by the way ũyũ nĩ wathira ũguo tondũ tũkire kũingĩra Novemba nĩkĩ ũyũ arandora ũguo amborereta wakinya ũndũ gũkũ reke twambe twarie na kamwende Ici nĩ andũ serious mararia Nĩ andũ serious niĩ ngenaga mũkĩrũ wa Ngai Niĩ njiguaga wega Nĩ andũ serious nĩ hende mwanjikĩtie na kĩana ũguo maũndũ-inĩ manyu mũtiendaga njarie rĩu niĩ mũkĩrũa nĩguo nĩ ndĩ njokagĩria Ngai ngatho Rĩu rĩ. ũrĩa biũ wa gĩkonyora watũmĩte my cousin eke atĩrĩrĩ wa karĩndĩ my cousin akanyua agathiĩ makarũa na mũndũ- na mũratawe na kũu marũa rĩ my cousin akĩrũmwo gũtũ gũtũ gũgĩtuo thĩ gũtũ gũgĩtuo thĩ Pu, ũguo akĩenyũ kĩgima akĩguthũka mũciĩ akĩgĩra toci anyitĩrĩire gũkũ tũkamũ nĩkũ wathiĩ gwetha gũtũ agĩgwetha mũthenya wa mbere ndakuonire Agĩetha mũthenya wa kerĩ agĩgũkora gũkĩrĩo nĩ thuraku. Rĩu rĩ auga arenda gũkũnyita gũtanakua. Eragwo no gũtumĩrĩrwo. Rĩu thĩna ndũrĩ hau. Thĩna wĩ rĩrĩ, ũrĩa wamũrũmire nĩ anyitirwo, agĩthiĩ akĩmũrĩha ngiri ithano, ngiri 50. O 50. Ĩĩ. Rĩu nake tondũ nĩ mũrebi o ta gĩkonyore rĩ, akĩthiĩ nake nĩ eyũĩ, akĩoya mbia ciake, ndeĩtĩkĩtie nĩ gĩkonyore, nĩ eĩtĩkĩtie nĩwe wĩikaragĩra na mbia, agĩtwarĩra buratha yake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ngũnyua rĩ, njikarĩra na ici, ndagwĩtia kĩrĩa ndagwĩtia ũkaneaga. Buratha yake akamũnengeraga ngiri, agathiĩ akanyota akagĩra ĩngĩ. Buratha yake akĩona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ekũnyua mbia ciothe. Na gũtũ gũtirĩ gwathondekwo. Akĩrega kũmũnengeraga, akĩmũria atĩrĩrĩ, ũrarega mwangi, ũrarega kũnengera mbeca nĩ gũtũ gwaku? Acha buratha yake akamũria atĩrĩrĩ, ũrenda kũnyua gũtũ guothe? Enda gũtua ũnyue gũtũ guothe? Akĩona akamũria, nĩ gwaku ũkũnyua kũgũtũ kũgima? Ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na gũtũ gwaku. Akĩgũra mbũri igĩrĩ na gũtũ ĩ. Ake akamũria, gũtũ nĩ gwaku, nĩ gwaku kana nĩ gwakwa? Mbura ũnyue gũtũ kũgima, rĩu ũtigĩtie ngiri 30 ũrĩiguaga na kũu kũmwe na nginya ndũrĩ kĩndũ ũrĩonaga gĩa gũtũ gũkũ kũngĩ. Reke nyue gũtũ nĩ gwakwa. Na, wenda mbia cia gũtũ thiĩ ũrũmwo gwaku. Ngwire maũndũ marĩa makoragwo na mĩrebi rĩ. Mĩrebi ndĩrĩ itherũ. Ũtarĩ waigua mzae waku aringĩte mũndũ kũu na ngari? Akauga tiwe. Acoka akarũga. No rĩu itũ no akwa itũ ndarĩ gĩa kũgũthana nakĩo. Baba ithuĩ kĩci cia ngari atĩ kũgũthana ndũngĩamĩkorire mũciĩ. Kwanyu, eh? Aca. Never. Atĩ baba nĩ agũthire mũndũ na ngari, rĩu no agũthire mũndũ na mbĩgĩ akiuma kũmatha. Ndauma na insurance. Insurance nĩ yake? Baba nĩwe wagũthĩtwo rĩu nĩ ngari. Ĩĩ, Mũkarĩhwo, eh? E magũrũ hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩra nĩ twarĩhirwo, tũkĩandĩka nginya hĩndĩ ĩyo twatongire mweri ũmwe. Matonga nĩ mũthaka wĩ cama ĩ ngai, kaba tũngĩatũrire tũrĩ atongu no na mweri ũcio ũmwe wa karĩndĩ maica magwitũ nginya wĩ cukuru wakĩrire gĩri kũinũka. Tondũ nĩ ũramenya wathiĩ mũciĩ kwĩna kanyama, kwĩna mĩithi wĩ kũu ũhatire nja kũu, baba e hau aikara, baba aigagĩrĩra magũrũ gĩti metha igũrũ, reke tũhare, oragia ngamu ciĩha, ciĩha ngamu ciakwa, ngacarie mboga cia thoko, mboga hĩndĩ ĩyo nĩguo mamenyire gũcoka ngara. Ndĩroka mũthikĩrĩria uma kũ we uma kũ? Nĩ mwoka kana no kũnjũria no nginya me ũranjũria ĩ mwena ũrĩkũ ndĩ ndĩkuo. How are you doing? Ndiũĩ. Niĩ ndĩ sawa, my brother. You're good. Kamonde, I have missed you terribly. I have missed you so Together much. with Wakalende. Ndeithia wega. Hi Wakalende. Hi. Hi my love. Oh. I have missed you terribly. I have not been in Kenya. Nĩ ũgeithĩtio mũno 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 mũno. Okay. Kũndũ kũingĩ kũrĩa thiaga njĩraga ũgeithia. Geithia Gĩkonyore. Na mũno mũno nĩ mademu. But do a lot of English because the last week all of it I was in Seattle. Oh, so I've not been in Kenya. Nĩkĩo ũtarokaga last week? The whole of last week I was not in Kenya. I went there to do more research. So nĩ ũraigua gĩkũyũ no ndũrahota. I can hear it and smell it, but I cannot talk it fluently. Nginya nĩ ũracimera. I can smell a lot. Ndaiguaga gĩkũyũ. Ndigua gĩkũyũ, but let me tell you, there is a lot of job opportunity out there In Seattle. In Seattle. But now, you see, early days. You say early days. Early days. People were using pins to pin clothes. But now of late, they don't use pins. They just buy another cloth. Oh. So Reke ngũgũtaũrĩra. So I went to Seattle to do more research of pins and how I can bring back. the industry of pins, instead of people giving people clothes to people of belongings belongings. Wanyita kau. Aca. Tataura. Andå marahe andå nguo cia marä marä. Now up there, up there, Ah, na kũu I ha majuu. Yes, I have done research of to make pins which can create job opportunities. Now because I'm bringing those pins to Mount Kenya, I'll be the kingpin. How is Kenya? No, Kenya is good. Kenya is good. We are fine. What have you We passed have us? missed you. You have For missed real, we you. have missed I've you. missed you It's too. been a while. It's been a while. Did you bring us dollars? I've bring you dollars. I've bring you. I've bring you. I've atiriri, I've come with gundis. Let me ask. Yes. Why is your phone mteja? Oh, now when I went Seattle. When I arrive, when I arrive to Seattle, Yes. Ũrenda kũrĩra. It is reaching to the neck. Ikarega kuma. Okay, explain Yes. what happened. When I reached to US, I found hungry boys of Aya. there. US Ona is kũu nĩ up. kũrĩ? They have this. Nĩ marĩ? Nĩgetha ndĩkarangie, nĩ kũrĩ mĩkora mĩingĩ mũno. Nĩ kũrĩ? Yes, there are a lot of Nginya things. andũ a street? Yes. Na andũ a gũborana? Nĩ andũ a gũborana. What? Yes. To gũkũ Gĩthũrai? To gũkũ Gĩthũrai. Nĩ kũrĩ rĩu Gĩthũrai kũu. Rĩu nĩ kũrĩ Gĩthũrai gĩa kũu. Ĩtagwo Kayore Thũrai. Ĩĩ. Rĩu gũkinya when I arrived there, nĩgetha andũ a kũu ma understand. When I arrived there, they saw a potential coming in me. Nĩ wanyita? Tondũ nduka ĩrĩa ndaingĩrire ya mbini ya kũu ũguo rĩ, waliona nimejipin. Oh, ulikuwa mpaka umejipin. Nilikuwa nimejipin. Nĩ tondũ nguo yakwa no nginya ingĩkĩrire mbini mwena nĩgetha ĩĩ, Ĩkũigane. nĩgetha ĩnjiganĩre wega. So when I reached in there, one armed robber came and fornicated my neck. All right, I refused to breathe. What did he do? He used both hands and fornicated my neck. Like what? Like lack of importance. Alikunyonga. Yes. I tried to say, release me, I learned. He fornicated. My I was dancing. In English. In English now. In English now. You don't say that man guy. You say my God. Oh, I God. Nanita. So Ngande, those are the ones I use there. God damn it. God damn it. So when the armed robber finished and he or she saw my eyes are wide open as Sunday. And he was tall. So when lifted me, I was throwing the dar. Yes. That's the one. I was throwing the dar. All right. One of them said, One of the thieves. One of the thieves said, that guy kalas. No, the thieves were mzungus. They were mzungus. Ne cia thũngũ? Ciarĩ na mzungu na albino. Wow. Aya. Albino rĩu nĩwe waragia Gĩkũyũ. Wow. I like that. Ndonaga akĩaria na ciĩko ũguo. So, hey, where were we before we were interrupted? So you was fornicated and neck. Yes. They released me. Yes. When they released me, I learn. I went to the nini. So my phone, they took it. They took my phone. Did you sing for them? The Ayebo. Ayebo. That time I was humbled. So I you was sang like humbled. how? And your throat was My see, I'm fornicated like this. They want to remove my life. Rĩu mabangĩte rĩu kũnjeheria muoyo rĩu. Gũkũruta muoyo. Kũnduta muoyo. So when we went to the mzungu, so ata I tried to call you guys, but the numbers of Ndwageririe gwĩtetera ũkĩmeraga we wĩũ? No wamĩrire wĩũ? I tried. Ũkĩmera atĩa? Ngĩmera nĩ mwĩthĩ, do you know who I am? Nĩ mũĩ maũndũ marĩa njĩkĩte kũrĩa Kenya. Rĩu ona ndahũrĩre Jeff ndĩ kũu. Oh. Ngĩhũrĩra Jeff Na ndĩ kũu. akĩoya. Ngĩmũhũrĩra Jeff, ngĩmwĩra, "Jeff, are you in somewhere we can talk?" Akĩnjĩra, "Ithuĩ tũraugire ndũkwenda wĩra wa gĩko, no ũreinithia ayembo ayembo, somebody call for me." Ĩ rĩu nĩ Jeff rĩu aranjĩraga ũguo, na ũmenye mũndũ wothe rĩu arauga kũu rĩu njĩkĩrĩtwo nginya billboard. Ah, majuu. Seattle njĩkĩrĩtwo gĩkonyore, makandĩka "Gĩkonyore ayembo wĩra wa gĩko" Aya. in the billboard. Ĩ. Gĩkonyore. "Gĩkonyore ayembo wĩra wa gĩko." Wahĩtũka street-inĩ marauga atĩa? "Ayembo ayembo, somebody call for a man." Rĩu nĩ maũndũ macio rĩu marakĩarĩrĩria. Undress me. Undress me with dignity. Rĩu ona inyuĩ mũkaniandressaga with dignity. Dignity. Ĩ, nĩ tondũ wĩra ti ũmwe. Oh. Wĩra ti ũmwe. Haya. Eh, wĩra ti ũmwe. Aya. Thaa ici ndĩ kingpin. Undress me with dignity. Aya. Undress me with honor. Ĩ. Ndikwenda wĩra wake wa gĩko. Wa gĩko. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Ndoka kuoya order ya beans yakwa. Ũnengererwo. Ngũkaga kwaria na Ciro na Ngondon. Mekete. Manjĩkĩre ka advertise kambini. Eh, rĩu Maugaga mũhe atĩa? mũhe late card. Maugaga atĩa? "Ayembo ayembo, somebody call for a man." Wĩ hau na no wende mbini, nguo yaku nĩ ĩkũnogetie na ndũkwenda gũtwara gwa bundi, ayembo ayembo. Hey. Nĩ kĩrĩma kĩrũngiĩ mbere yaku, rekereria mwendia enjea, enjaga irĩma ikaiganana na gũtirĩ ũndũ mũremaga. Nĩ kĩrĩma kĩrũngiĩ mbere yaku, rekereria mwendia. ndagĩtarĩ rekereria mũrigiti arigite ariũkirie Lazaro kaburi-inĩ Jehova Rafa Ngai ũtũhonagia mũenji mũenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie mũenji mũenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie mũenji mũenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie mũenji mũenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie. Etagwo Reverend Ruth wa Moyo rwetagwo Mũhehenji. Thaa 5 mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka cigana? Ĩtigĩtie ndagĩka 9 kamĩtuba kĩrĩ mũciĩ wa ũtugi na Inooro FM. Yes, I. Gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka kĩa mcĩrĩrĩ na kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ maramũgeithia. Ehe. Mbere ndaya ũmũthĩ nĩ Monday na Monday nĩtũkoragwo tũkĩrũgamia mĩciĩ na Drunken Master. Mĩciĩ tũkũmĩrũgamia wega gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ twarĩkia mohoro ma thaa 5, nĩguo tũhe kahinda wega. In the meantime mũthikĩrĩria, angĩkorwo wĩna kĩũria ũramenya no wende gũkorwo ũgĩteithĩrĩrio nĩ Drunken Master na nĩ kĩũria kĩgiĩ mĩciĩ, na ĩkorwo wathiĩ kũrĩa kwa 22989 22989, kĩũria gĩaku gĩkĩ mwena ũcio nĩguo twarĩkia mohoro ma thaa 5, Drunken Master oke atũthondekere mĩciĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Wakĩigua arakĩrĩ kũrĩa kuongerera mathomo. Uu. Rĩu gũtirĩ mĩciĩ ĩngĩgwa. Nĩ mwageithio mũno nĩ John Gĩcerũ na Simon Mwanĩki. Nĩ twageithĩka sana. Ona mwĩtagwo Paul Kamau kũndũ gwĩtagwo Isili Samuel Wanyoike, asante sana e mũtambo-inĩ. Nĩ twageithĩka sana. Nĩ mwageithio nĩ Johana Waititũ mwene Kĩnare ona akĩaria gũkũ Joan Shike gwa mama Ketaraji. Nĩ mwageithio nĩ Man Kuja kwa mitamboni. Nawe nĩ ũrageithio nĩ Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ. Thank you so much. Na mũndũ ũngĩ ũretwo Recho Njenga. Thank you. Recho Njenga e kũrĩa Iraq Baghdad aranjĩra ko tuned sana. Asante sana. Na mũndũ ũngĩ ũretwo wa Cash Daughter aranjĩra ngũgeithie sana. Thank you so much. Gakunyika wa Jane Kiarutara pamoja sana, kuma agatura Mary Rosa Butchery. Yes, ona Gaceru Njoki aranjĩra ngũgeithie sana. Njathi mane harĩa handũ etagwo Ruby's Flyover nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie. Steve Tacho nake mũtambo-inĩ kuma harĩa handũ hetagwo Gĩthumo kũu nĩ Kandara. Ehe. Salimia sana Dr. Wakili Njeri wa Peace Haven Kamakis Bypass, ũcio nĩ Adimiro Kĩng'ori wa Magumu nake mĩtambo-inĩ. Ona mũneci wa Viewpoint aranjĩra kodani sana na nĩ ithuĩ athikĩrĩirie. Onesmus Muohie kũndũ gwĩtagwo Njirũ nduka-inĩ kũu no Inooro rĩrathamaka. Na Tabitabi aranjĩra ko tuned sana e kũrĩa mwena wa Gulf. Kuria Menyarũ arauga na ikuru harĩa stage kũu guothe no Inooro. Na angĩtuonera rĩrĩ, mũndũ wĩtagwo o Johana. Johana. Amũgeithie mũno. Johana ũrĩkũ? Na ndatigĩrĩire Johana ũrĩa wahoyagĩra atumia. Ũrĩa wahoyagĩra atumia kidogo. Ũcio rĩ. Ndũmũĩ? Mũĩ? Asa. He. Oh, sorry, I don't know him. You Ngũcokete, I had returned Nĩũcokete local. Kenya. Today I'm doing English. Johana For real? Today I'm doing Nĩgũ English. sustain 3 I hours? sustained 3 hours. Johana Today rĩ. I'm doing English. Yes, Johana le. Johana. Johana ahoyagĩra andũ. No, but unfortunately nĩ He rested, eh? Okay. He rested. We rĩ, ndahotaga gwĩtwara na magũrũ. Athiaga na mĩtĩ. No nĩ ahoyagĩra andũ na mũno mũno endaga kũhoera atumia. Okay. Na nĩ amahakaga Nĩ ndamũririkana. Nĩ amahakaga. Nĩ ndam oh, nĩ ahurũkire. Arĩ na lubricant. Oh, she rested. Arĩ nginya na lubricant. Alirest. I remember the arĩ mũkũrinũ. Yes. Tagwo Johana. Reverend. Aya, he died. He died. He passed on. No, Aumaga wa blue. Atũmĩte andũ merirĩrie. Nĩ ndamũririkana. Ona athuri makĩendaga Johana rĩu wao. Ah, Rĩu akoya mũtumia. Ingĩaraire kuo. Ũkewarwo. Oh, I remember. By the way, Kamoderi, we are wishing the examination all the best. Twarie Gĩkũyũ. Nĩ ũkwaria Gĩkũyũ. Aria Gĩkũyũ tondũ wĩ Gĩthũngũ. Nĩ tũrendithirie ciana ciothe Ireka kĩgeranio. Ireka kĩgeranio. Ũhotani. Ũhotani. Kuma Kipsea. Kuma Kipsea. Ĩyo ĩngĩ ĩretwo atĩ KJSEA Ĩĩ, na na KCSE. KCSE. KCSE matireka thaa ici. But Thaa they are in the next maybe one week one like month this. One month, tondu arĩ our days twekaga, we are doing 3 days. That is KCPE. KCPE na nĩ kwarĩ na CPE. Ali ali ali. Arĩ days. arĩ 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 days, eh. So thaa ici rĩ, ndaigua nginya insha marandĩka na na bairo. Na Eh? bairo. Haiya, insha ĩrandĩkwo na bairo kamwe. Ndirahũthĩra Wahĩtia. pencil. Nĩ hapo. Wahĩtia rĩu nĩ wahĩtia ũmume ũguo nĩguo ũkagwa. Wandĩke na bairo insha. Wandĩke na bairo insha. Na nĩguo niĩ no menya niĩ he ũndũ ndandĩkaga insha gĩbungo kĩgima ũguo, paragraph ng'ima, ngacoka rĩu ngona he ũndũ ndatiga ngamĩtharia yothe. Rĩu reke angĩkorwo rĩu angĩkorwo he mũndũ warĩ rĩu mũgĩ mwena wa insha kana composition yarĩ niĩ niĩ ndĩ andũ arĩa rĩrĩ I was angĩkorwo he kĩndũ ndanyitaga 40 Nĩ. nĩ insha na 40 over composition. 40. 40 over 40. Really? Yes, I was getting 40. Because you are I was good in Swahili than in English. So Swahili yako, for example? Kiswahili changu kimembobea. Tuandike insha kuhusu? Andika insha kwa mfano rĩu niĩ ndekaga atĩrĩrĩ, nĩ ndakoragwo nĩ revisĩte, ngandĩka nga revise insha kuhusu safari ya Mombasa. Tuandikie sasa kwa sasa. Ngai, safari ya Mombasa. Rĩu andĩka. Andika insha. Ilikuwa machwe ya huchea nilipoamka asubuhi, wakati ninangu aliniamsha na kunijunza ya kwamba Gikonyole amka. Tulikuwa tunasikia sauti za ndege wakiruka juu chini wakimwabudu Mungu. Sina bugdha wala tasiswi kusema haya. Eh, tasiswi au wekirago rĩu two marks, two marks. Eh, Na wahũthĩra gatiki, msamiati, nĩ ũndũ wa eh, msamiati, eh, mm. ati kama vile Waswahili walisema, acha nikae kwenye mpishi hafi njaa. Wow. Nikanywa kiamsha kinywa. No tũrathiĩ No Mombasa, eh? tuthiĩte, eh. Ghafla bin vu. Ĩyo nĩ marks. Eh, ĩyo nĩ marks. Agũrũ ndĩna marks ta ithathatũ. Nikaamka na kuingia hamamuni. Hamuni nĩ bafu. Ĩyo nĩ Nikaingia hamamuni, nikaoga, kisha nikavalia sare zangu. Ah. Ĩyo nĩ marks. Ĩyo nĩ marks ĩngĩ ya sare, nĩ tondũ ndagweta sare. Nikavalia sare zangu, nika ni ni rĩu nĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ fresh mind. No ndirikane thaa ici no njĩre hanini rĩu rĩ Thaa ici no ũre hanini. rĩu ona ũhoro ndũrĩ hau. Mũtagĩkũrĩte. Rĩu ndũkĩhorere. Rĩu rĩ ũrivaicĩte ũguo rĩ, mwalimu agoka kauga atĩrĩrĩ, sasa andika safari ya kwenda kwa soso yako. No gũthiĩ ya Mombasa. Eh. Ũkũrivaicĩte ya Mombasa. No nginya ũstikira Mombasa. Urugaga atĩrĩrĩ, ilikuwa macho ya huchea, wazazi wangu wakaniambia twende kwa soso yangu, nikakataa. Mwambie. Mimi nikaenda Mombasa. Safari yangu ya Mombasa ilianza hivi. Nogaendeka Mombasa. Tondũ nĩyo ũkũrivaicĩire. Alafu rĩ, ũndũ rĩrĩ tweragwo atĩrĩrĩ, composition rĩ, nĩ kwakoragwo na kĩndũ gĩtagwo usemi halisi. Usemi halisi, mũndũ nĩ ahingũraga ũkauga, for example, the teacher came and told me, ũgekĩra Open marks, open. Wewe kuja hapa. Njoo. Wewe njoo hapa, na ũkahinga ũgathiĩ na mbere na gĩthũngũ. Rĩu niĩ ndambagia hau, my name is, ngahingũra. Gĩkonyore. Ndahingagĩra harĩa mũico, ndandĩka ya gĩthweri yothe, ũmenye ũhingũrĩte wĩ mwĩtĩkĩrie. Opening speech mark. No. Usemi ulivyo. Ndandĩka usemi halisi na ngarekena yours faithfully. Composition. Eh, eh. Na nĩwamenya exam, during examination, during examination nĩ kwakoragwo na myth and misconception. Twĩragwo atĩrĩrĩ, ndiũ kana inyuĩ nĩ mwĩragwo, na let even the student hear this. Twĩragwo ũngĩrĩa ndũma kĩroko kana ũrĩe thamaki, Your mind Opens up. Opens up. Na kĩgeranio gĩgũkorwo gĩ kĩhũthũ. Easy. Tondũ nĩ ũraririkana maũndũ mothe. Ndirikana ndarĩire ngĩhũna. Ndona mwarimũ akĩrũgarũga nĩ toro. Niĩ twahĩtanagĩria mathaa. Niĩ ndĩkirie na ndagĩka 15, njokage ngona ũrĩa ũngĩ ndĩtirie karatathi kangĩ. Nĩ thaa 5. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura ĩkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thengia ya mũingĩ wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũhĩtũkia tabarĩra citiganĩte iria mangĩenda itabanio nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu, namba nene yacio itikoretwo igĩkinyanĩrio kũringana na riboti ya bajeti ya nuthu ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025 ĩrĩa ĩrathomirwo mbunge-inĩ ya gĩcigo kĩu kiumia gĩthiru. Tabarĩra nyingĩ ikwamĩte nĩ mathirĩ marĩa ene kandarathi makoretwo makĩrandũra thirikari ya gĩcigo kĩu, ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratũmenyithia. Kũringana na riboti ya bajeti ya nuthu ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025 ya thirikari ya kaunti ya Nyandarua, no gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa mbeca cia ũthii wa na mbere ciahũthĩkire, ona gũtuĩka nĩ ikinya rĩega rĩkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 55 kĩa mbeca iria ciahũthĩkire kũringana na riboti ta ĩyo ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 2024. In the first half of the year 2024-2025, the county absorbed 10% of the development budget. The reported spending was 306.9 million on development programs out of 3.04 billion, an increase of 55% compared to a similar period in the year 2023-2024. Mũigana wa ciringi mirioni 306.9 harĩ ciringi birioni 3 iria ciamũrĩirwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩcio ciahũthĩkire, gũkĩringithanio na ciringi mirioni 197 iria ciahũthĩkire mwaka-inĩ wa 2023 2024. That is the document that will show the actual figures of how much was absorbed that financial year. Kwaga kũrĩhwo kwa mathirĩ na mahoro harĩ ũngania wa magoti nĩ imwe cia itũmi iria cigwetetwo gũcangĩra ũndũ ũcio. Kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya Nyandarua ĩkĩendekithia kũgĩa na mĩtaratara ya gũthinga mahoro mau. The controller of budget identified the following challenges which hampered effective budget implementation. Underperformance of own source revenue. Nĩ riboti ĩtumũrĩte mawoni matiganĩte kuma kũrĩ MCAs arĩa maugĩte ti kĩhoto mbeca cia ũthii wa na mbere kwaga kũhũthĩka o rĩrĩ mũingĩ ũratanya kũrutĩrwo wĩra matũũra-inĩ. Spent funds from financial year 23-24 were not refunded into the CRF. We have issue to do with the pending bills, Honorable Speaker. I would wish members to come over and try to analyze every subject that has been mentioned by the COB. Kũringana na riboti ĩyo, honge iria citongoretie harĩ ũkinyanĩria wa kĩgĩna kĩrĩa ciamũrĩirwo nĩ rũhonge rwa kĩgĩna rũkĩrĩha mathirĩ mamwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũgĩaka thibitarĩ njerũ o hamwe na kũgacĩrithia iria cirĩ kuo kũringana na kĩoneki kĩa gavana kĩarie Badilisha. Nĩ tũthiĩte na mbere kuongerera thibitarĩ nĩgetha akorwo nĩ mũtumia agĩthiĩ kũheo mwana akaheo mwana he hakuhĩ na kũrĩa aikaraga. Bajeti ya kaunti ya Nyandarua ya mwaka wa 2024 2025 yarĩ ya mũigana wa ciringi birioni 8.49, na thengia ya riboti ĩyo gavana Kĩarie Badilisha nĩeraheire tabarĩra kĩhĩri iria augĩte nĩahotete gũkinyanĩria thengia ya mĩhĩnga mĩingĩ ĩgiĩ kĩgĩna. When it comes to maternity services through skilled personnel, we are 98%. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuhunduke gũkũ Nairobi kũrĩa aikari itũra rĩa Kamatuto kũrĩa mwena wa Njiru Kasarani gũkũ Nairobi nĩ macenjetie rĩtwa rĩa barabara ya kuma magomano-inĩ ma barabara ya Njiru nginyagia Mwiki na kũmĩtania na mũtigairĩ Raila Odinga. Moigĩte moete ikinya rĩu ĩrĩ ta njĩra ya gũkũrana wĩrutĩri wa mũtongoria ũcio harĩ gũtetera mathikuota a icagi ngũrani gũkũ Nairobi arĩa manenda kũhamũrithia mĩgũnda-inĩ yao. Na kũrũmĩrĩra ikinya rĩu nĩ morĩtie thirikari ya bũrũri gũthondeka barabara ĩyo nĩguo kũhũthĩria aikari mwena ũcio mĩthiĩre ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratũmenyithia. Aikari a itũra rĩa Kamatuto maugĩte matacũkĩte ikinya rĩrĩ ĩta njĩra ya kũririkana wĩheani wa mũtigairĩ Odinga harĩ kũrũĩra ihoto cia mũingĩ na andũ arĩa matahotete bũrũri-inĩ. Magĩtongorio nĩ Choke Mbere na Alfred Ochuodho maugĩte Odinga nĩ arakoretwo na itemi inene rĩa kũrũa ihoto cia masquota gũkũ Nairobi makĩenda kũhamũrithio. Upande huu wa Njiru kulikuwa na mambo imetendeka makubwa. Yeye ndiye alishikana na viongozi wengine tukawa na Obama Estate. Obama Estate ilisettle all the squatters wale ambao hawakukuwa na mali ya kuishi mpaka kule Dandora, watu wakakuwa settle hapa. Raila alipigania masquatters, na wakati sisi tulikuwa tunauliwa ama tunakuwa threatened na ile regime ambayo ilikuweko, Raila angetoka nje kutetea sisi, na ndio imepata ya kwamba siku ya leo hii area yote imekuwa estate. Tumeonelea ni vyema tukue na barabara moja ambao siku zote tutakuwa tunamfikiria nayo ama tunakumbusha nayo shujaa wetu. Kwa sababu ya heshima ya huyo kiongozi bila ubaguzi na vile alikuwa anashikilia wananchi, hawa wananchi wamejitokeza siku ya leo waweze kushuhudia jina yake ikiwekwa kwa hii jina ya hii barabara. Na nĩ kuma na ikinya rĩu othe gwa kayũ kamwe mendekithĩtie barabara ya ũraihu wa kilomita 3 ĩtanio na Odinga ũrĩa wakuire tarĩki 15 mweri ũyũ wa 10 ta njĩra ya kĩririkano. Tumeonelea ni vyema kuwe na barabara moja ambao siku tutakuwa tunamfikiria nayo ama tunakumbusha nayo shujaa wetu Raila Amolo Odinga. Na ndio tunasema tunaomba wakaji wote sehemu hii ya Kangundo Road, especially Njiru na Choka, tutakuwa bado na mkutano kubwa, tuweke statue kubwa hata kama ni Njiru, ili tuwe tunakumbuka Raila Amolo Odinga. Raila angepigania mwana bodaboda, Raila angepigania mtu ya matatu, Raila angepigania mtu wowote hata ule mwenye anatembea. Nimacokete makoria mũgathe William Ruto, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja hamwe na mũmbunge wa Kasarani Ronald Karauri gũthondeka barabara ĩno na njĩra ya kũmĩkĩra rami hamwe na matawa. Hao watu ya pikipiki wanaumia kwa sababu hali ya barabara sio nzuri. Watu ya taksi pengine pia wanaogopa kuingia ndani. Barabara itengenezwe na mbunge wetu pia na pia gavana wetu na rais waweze kuweka lami kwa hii barabara na weke street light. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matuma mangĩ wona ciahanda thaa 6 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako. Na mana ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũruge wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ tuona ciana cia tumĩre garĩka ũndũ mana gwĩting'ũrĩ thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Rũkanga thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga kũranungaga o nunge kwa nunge hĩndĩ ya mbĩtĩka mwaki ta thathi wa munyuko ĩrĩa ĩrathakirwo mũthenya wa ira tũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũtarĩria. Hapa kipindi cha kwanza mabao ni nunge kwa nunge. Nĩ mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Mwea nĩrĩa ciũĩkaine ta Honorable Mary Maingi Tournament Season 4 na iratindire ikĩrũmanĩrĩrio mũthenya wa ira thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Rũkanga thĩinĩ wa wandi ya Mũtithi. Kĩa mbere thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ kĩa Rũkanga nĩ timu ya Kĩũnga na timu ya Makutano kũrĩa timu ya Kĩũnga ĩrakorirwo ĩkĩrumia timu ya Makutano na mbao 2-0. Timu ya City Star nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmandũrwo mbao 1-0 nĩ timu ya Kĩrwara, gũkũ timu ya Homeboys ĩracoka gũkorwo ĩkĩũra na timu ya Rũkanga kũrĩa timu ya Homeboys ĩrakorirwo ĩkĩmandũra timu ya Rũkanga na penalties 2-1. Acheza kumbwa kichwa tena kule ina papa anapata tena kuna wao mambo rĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa semi-finals timu ya Kĩũnga ĩrakorirwo ĩkĩingatithia timu ya Homeboys na mbao 4-1 gũkũ nayo timu ya Kĩrwara ĩkĩmandũrwo mbao 2-1 nĩ timu ya Rukanga FC. Wenye wanaibuka hapa wakiingia katika final ya mkoa kata huu wanafu waweze kupanda katika constituency level. Na ngũkĩte kĩbaro-inĩ kĩa thukuru wa Rukanga kuona mũbira nĩ twakena mũno na nĩ ũndũ wa kuona imwana ikĩrũgarũga gũkũ na nĩ mareka wega. Twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ kuona nĩ tũgũcokanĩria kanyamũ karĩa tũgũcinda tondũ twĩna muoroto wa gũcinda kĩndũ thĩinĩ wa rigi ĩno yake tũhote gwĩ support na gũthiĩ na mbere na gũthaka game ĩyo ĩngĩ ya county. Andũ othe nĩ akenu rĩu tũtirĩ gwa gũthiĩ kwananga mathaa maitũ. Inoro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson. Nake kocha wa timu ya mũbira wa magũrũ wa airĩtu nĩo Harambee Stars etagwo Beldin Odeba augĩte ciringi mirioni 10 iria maheirwo nĩ President William Ruto nĩcio iratũma mathake wega hakuhĩ matahwo maĩ ciande. Timu ĩno yarumirie Gambia na ngũru 3-1 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gatagano ga kiumia gĩthiru, mũkondo wa mbere wa gwetha timu ĩrĩa ĩgathiĩ gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika, na mũthenya wa rũciũ nĩguo maracokerana rita rĩrĩ magĩthakĩra bũrũri wa Senegal. Arĩ nja akĩhonia nguraro ya kĩande gũkũ Kylian Mbappe na